Shemania na Mase Cherono. Uyu ni umwe wa atengeri atatu boto-ini ya bũrũri ya airĩtu ihenya-inĩ rĩa mita 5,000. Acio angĩ ni Vivian Cheruiyot na Hellen Obiri. Haha turacemania na njorua ĩno ya ngerenwa ya Commonwealth nĩ ĩkĩnogora thutha wa gwĩka meharĩrĩria itũũra-inĩ rĩa Elgon View mwena wa Eldoret. Cherono ni muhotani wa ngerenwa ya thĩ yothe mahenya-inĩ ma andũ ethĩ maita merĩ mwaka-inĩ wa 2008 mũciĩ-inĩ wa Bydgoszcz, Poland na Motcon mwaka-inĩ wa 2010 gũkũ arĩ bũrũri-inĩ wa Canada. Kũgurara mbere ya mathako ma Olympics ma mwaka wa 2012 mũciĩ-inĩ wa London nĩ ũndũ ũrĩa ũmũturaga mũno na arauga nĩ harĩirie wega kwetha mũgathĩ wake wa mbere mathako-inĩ ma Olympics. In 2012 I had an injury just like 3 months before the trial, so it was like a nightmare because I was just preparing for it and I didn't make it, but this time I made it and I thank God for that. Cherono uria waciarĩirwo mwena wa Soti County ya Kericho no arĩ acagũrwo ta mũthaki mwega ũrĩa ũreyumirie mwaka-inĩ wa 2009. Mũteng'eri ũyũ ũrĩa nĩ mũkeni mũno orio ũhoro wa family arauga ũũ. Not yet. For now it's Olympic Games. I'm engaged to Olympic Games. Yeah. No, I'm engaged to my training and my future is Olympic Games. Cherono no mũhotani wa mahenya ma thĩ yothe ma mbeũ njĩthĩ ma cross country na nĩ ũmwe wa njorua cia bũrũri iria igũkorwo ikĩrirũkia bendera ya bũrũri mũciĩ-inĩ wa Rio mathako-inĩ ma Olympics. Kuma iharo-inĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji.